Nĩ kĩgomano kĩa mathomo ma arĩmi mwena wa Kamwĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, arĩmi arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra mathomo ngũrani megiĩ ũrĩmi marĩa marateithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na irio cia kũigana. Tũtirĩtindaga tũkĩina kwĩna ng'aragu nĩ tondũ nĩ twaheo kĩndũ kĩa bata mũno ũhoro wa gũthoma, na nĩ tũkũnina ng'aragu ĩyo twabanda wega nĩ tũkũgetha magetha maingĩ. Maũndũ acio nĩ twathoma kũbanda ngwacĩ, kũbanda mbembe, iria ingĩ tũteithia na iria itangĩtũteithia, maũndũ acio mothe nĩ twathomithio na twakena. Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno John Gachara augĩte atĩ matacũkĩtie makinya ma gũthomithia arĩmi megiĩ mĩrĩmĩre mĩerũ na ĩrĩa ĩrĩtiragia ũgarũrũku wa rĩera ĩta njĩra ya kũhukia ng'aragu kaunti-inĩ ĩno. Kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩharĩirie biũ mũbango-inĩ ũcio. Nĩ tũrathondeka mĩbango ya gũkũragia irio na irrigation methods. Iyo nĩ gũtũteithĩrĩria kũmĩkaga sure arĩmi nĩ marahũthĩra mbegũ iria cirahota gwĩtiria ona rĩrĩa gũtarĩ na mbura. Gachara augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩnyitanĩire na arĩmi aya nĩguo kũmahe ũhoti wa kũrĩma makĩhũthĩra njĩra njerũ. Under program ya Wezesha, mũtongoria witũ Mheshimiwa Tiani wa Mũmbi wa Igũrũ ena mũbango wa gũthondeka thukuru ĩno werũ, kũmĩerũhia nĩgetha tũhote gũtungatĩra arĩmi aitũ na kini na tũhote gũkũria ũrĩmi wa Kĩrĩnyaga ũkinyĩre gĩkĩro kĩrĩa ũkũhota gũcompete globally. Nĩ mathomo makenereirwo nĩ arĩmi mwena ũyũ arĩa mathingatĩte kaunti ya Kĩrĩnyaga gũtabanagia mathomo ta maya mahinda kwa mahinda nĩguo makinyĩrie arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Ũrĩa ũngiga kĩndũ ta beekeeping tondũ mĩboro kĩo nĩ ranidi pollination, koguo pollination ĩno nĩgetha yonekane no nginya wige njũkĩ. Mũrĩmi ũcio rĩu akathomithio ũhoro wa kũiga mĩatũ ĩrĩ ithatũ, koguo ena njũkĩ ena mũbondo ciothe nĩ ũronanira mũretera income. Ithomo ici no twendage igoga kaingĩ ona korwo to gũkũ igatwara gwa kũndũ gũkuhĩ na ithuĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamwĩti Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.